ngeithie mwire hende mwandu me bururi wa ruraya ndagire kuhutia kaseti ciakwa cia mbere biũ. That was 1996-97. Macakire mbia makirekera mũndũ makĩmũra thiĩ Kenya ũcarie mũndũ wetagwo JJ koje marĩ fellowship ĩcemanagia handũ ũthiĩ wethe mũhunjia ũyũ ũke nake tondũ tũkũhingũra kanitha tũmwandĩke atuĩke pastor witũ gũkũ. Mũthuri ũcio akĩhaica ndege kuma rũraya rwa UK no purposely oka gwetha JJ. Hĩndĩ ĩyo niĩ kĩratũ kĩrĩa ndĩ nakĩo ndũngĩmenya nyikĩrĩirie kũgũrũ ha koguo othe nĩ marima. Kĩratũ gĩtakĩhoria thigara tondũ nĩũkũhĩa ndira. Cati ĩrĩa ndĩ nayo ndirikana mũirĩtu watũgarũretagwo Njoroge yatũgarũranagĩria cati kara yatumaga thuti tũtaramenya ngweta kũreka mugo ũcio watwaraga kara yathiraga kũgarũranĩria nĩgetha mwana ũrĩa ũkwana thĩinĩ ũrarĩ na thĩinĩ ũkorwo na igũrũ. Hĩndĩ ĩyo hau nĩho ndĩ nake Ngai wa igũrũ nĩandirikana nĩatũma mũndũ all the way from UK akinya gũkũ agĩtonya he Zimba agĩkora Zimba akamworia JJ onekaga kũ akerwo nĩagũire nĩatigire kĩhunjio ũngĩmwenda mũkore Rockstars anyuaga na hiki arĩ mwena ũyũ na arĩ mwena ũyũ na ona kaingĩ nĩ koinũ kĩinũkagio. Ũngĩenda wega nĩtũthiĩ nawe arĩ niĩ. Rita rĩakwa rĩa mbere gũthiĩ UK ingĩathiĩte 97 Zimba akĩhika mwanya no ndaramenya kĩrĩkanĩro gĩtuhumbĩragwo. Reke ngwĩre amwanyu haha mwanatũmanĩrwo kwĩna opportunity ũrĩa ũgũtũmĩtwo akaruta kariboti gaku kariboti haiya kariboti kanginya nĩ warwarire na harĩa ũgĩraga ndawa ciona ndawa nĩgetha ndakamenywo nĩ andũ agĩraga Juja Karimoni agĩraga ndawa Karimoni Juja. Mũndũ kahenaga kopi gaku atĩ ũretha ũ waraho ũcio atagĩtũragia nginya magego athirire. Ndĩrakwĩra andũ arĩa manjathaga riboti ĩrĩa maheirwo na mũndũ ũrĩa wendaga gũthiĩ ithenya rĩakwa mũndũ ũrĩa akĩmwĩra niĩ tondũ ndĩratũmĩtwo cio reke ngamehe makwenda nĩmegũgwĩta akĩhaica ndege agĩcoka. No Zimba nĩahinga mũrango. But let me tell you, mũthenya wa Ngai wakinya, when the day of the Lord came, the promises were fulfilled in Jesus' name.